Kandĩkĩte ciĩgiĩ Gachagua gũtumũra mĩario thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgeria gũthugundwo. Na ũmũthĩ Jeff na Nyox nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ amu nĩguo egũkorwo akĩrugũria kĩama gĩake gĩa kĩũteti. Na ona mbere ya kĩrugũrĩtie, kũrĩ na ndereti hiũ ĩrathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩũmbwo ĩkĩnyitithania atongoria othe. Na Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa warĩ mũnini wa president wa kerĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ arendekithirie rĩendekithia rĩrehete ũrugarĩ thĩinĩ wa mĩario ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Arendekithia ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Dr. Fred Matiang'i akorwo agĩtiganĩria kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmwendekithia akarirũkia tigiti wakĩo kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No Gachagua akoretwo akĩendekithia Matiang'i atiganĩrie kĩama kĩu kĩa Jubilee na akorwo akĩũmba kĩama gĩake kĩrĩa agakorwo agĩterebwo nĩkĩo. Na kaĩ nĩ rĩendekithia rĩgucĩrĩirie mbũkĩrĩra kuma kũrĩ arĩa makĩrũgamagĩrĩra kĩama kĩu kĩa Jubilee na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta. No nao ataramu a maũndũ ma kĩũteti nĩ maheanĩte mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa Gachagua. Amwe marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ itanya rĩa Gachagua rĩa gũkorwo agĩthiminda kura cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũhĩtũkĩra kĩama kĩrĩa egũkorwo akĩrugĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Makauga atĩ kũngĩtuĩka Matiang'i nĩwe ũgacagũrwo kũrirũkia tigiti wa mũng'ethanĩro kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ta kuga kĩama kĩu kĩa Jubilee nĩ gĩgakorwo na ngumo mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, noguo gĩkorwo gĩkĩhumbĩra kĩama kĩu kĩa Gachagua. No nao angĩ marauga atĩrĩrĩ, ĩno no ĩkorwo ĩ njĩra ĩmwe njega ya mũng'ethanĩro gũkorwo ũkĩgĩa na mĩri thĩinĩ wa icigo nyingĩ cia bũrũri, tondũ marauga Matiang'i angĩtuĩka ena kĩama gĩake gĩa kuma kũrĩa kwao mwena wa Gĩthii rĩ, nĩ egũkorwo agĩkunĩkania kĩama kĩa ODM kĩrĩa onakĩo gĩkoragwo na mĩri thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Ũmwe wa arĩa mararakĩtwo nĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa Gachagua nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni, na arauga atĩrĩrĩ, Gachagua arageria kũrehe ũteti wake wa shareholder thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya mũng'ethanĩro. Akauga Matiang'i nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri na ndangĩkorwo agĩkuruhanio na kĩama gĩa kuma kũrĩa augĩte. Ĩndĩ kũrĩ na arĩa monekete kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ, ta rĩu kwĩna mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa Matiang'i, seneta wa kũrĩa Gĩthiũ gwĩtwo Richard Onyonka, na arauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ no rĩendekithia na nĩ rĩega. Ithuĩ twĩ ta atongoria arĩa tũnyitanagĩra na Matiang'i nĩ tũmbĩte timu kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarora ũndũ ũcio. Tũtirĩ tũratua kũna kĩama kĩrĩa Matiang'i akarũgama nakĩo. Mangĩkinya matue atĩ Matiang'i ekũmba kĩama kĩngĩ, kĩama kĩngĩ kĩu nĩkĩo agakorwo akĩũmba, no mangiuga arũgame na kĩa Jubilee kĩu nĩkĩo agakorwo akĩrũgama nakĩo. Matiang'i nĩ akuruhanagio na kĩama gĩtagwo UPA kana United Progressive Alliance, na mũndũ ũgwĩtwo Onyonka agakiuga matirĩ marakinyanĩria kũna kĩama kĩrĩa agakorwo akĩrũgama nakĩo. Mũruna wa Gachagua ũgwĩtwo Benjamin Gathirũ, mũmbunge wa kũrĩa Embakasi Central Major Dongs, arauga atĩrĩrĩ, rĩendekithia rĩrĩ rĩa Gachagua rĩtirĩ na thĩna nĩ amu Gachagua araria kũhĩtũkĩra kĩrĩa anagerera. Akauga atĩ nĩ wega mũndũ ona ũkĩingĩra gathiriti o yothe ya kĩũteti ũkorwo ũkĩingĩra na kĩama ũramenya wĩna mĩri yakĩo, na nĩgetha ndũkanakinye handũ ũikio nja ta ũrĩa Gachagua aikirio thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Ataramu angĩ a kĩũteti makauga atĩ mũteti o wothe gũkũ bũrũri-inĩ wanagĩa ngumo kana wanambatĩra na agakinyanĩria gĩkĩro gĩa gũtuĩka nĩ aratuĩka mũtongoria wa bũrũri anakorwo na mĩri ya kĩama gĩa kũrĩa aumĩte. Ta rĩu makauga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Wiper gĩkuruhanĩtio na kũrĩa Ikamba-inĩ, onokorwo no gĩkĩrĩ mĩri icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Kĩama kĩa ODM gĩkuruhanĩtio na kũrĩa Nyanza, onokorwo no gĩkĩrĩ icigo ingĩ cia bũrũri, na magakiuga ona kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrĩ mĩri mĩnene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, onokorwo no gĩkĩrĩ icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Nginyie hau cia mũng'ethanĩro. Niĩ na niĩ nguoerera kuma hau Fidelis Wang'ang'a. Ceceni hakuhĩ nawe.